gomeire kĩama kĩa Jubilee na nĩkĩo kĩratũmire president wa kana Uhuru wa Kenyatta gũkorwo arakaire na arathiĩ kũrĩa wabici-inĩ cia kĩama kĩrĩa we atongoragia kĩa Jubilee kũrĩa Kĩrĩrĩcua gũkũ Nairobi na kũng'ethera maabitha a borithi na thirikari. Aramerire tigai gũkorwo mũkĩenda kũhahama na kũhahatĩria mahinya ma kĩama kĩa Jubilee mũgereire mũrango wa thutha. Aramera athĩkĩrai watho na mũkorwo mũgĩtĩa watho na gatiba ta ũrĩa mwehĩtire. Karatathi gaka ka mbere ngathĩti-inĩ ya The Standard hena mbica ya Uhuru wa Kenyatta hamwe na mũthuri ti Jeremiah Ng'ayũ Kioni ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa na ũrĩa maragucanĩria ũtongoria wa kĩama, na mũmbunge wa mbunge ya Afrika irathĩro nĩwe Kanini Kega ũrĩa nake warĩ mũmbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo Kieni. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi ga gatandatũ, onaho wakinya nĩ ũkora mbica ya Uhuru akĩingĩra kũrĩa wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ irĩ barabara-inĩ ĩtagwo Dick Gardens ĩrĩa hĩndĩ ĩmwe yacenjetio na ĩgetanio na Francis Atwoli. Uhuru arokire gũkũ thutha wa gũkorwo ahoreire kuma hĩndĩ ĩrĩa aneanire mathaga ma wathani, na nĩ thutha wa Kanini Kega na atongoria angĩ arĩa maigiritagia kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũkorwo mathiĩte wabici-inĩ cia kĩama na makenda kũhamũrithia Jeremiah Kioni. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na thigithigi thutha wa mbunge 30 arĩa makorirwo magĩthurwo na tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na kĩrĩa kĩrathanaga thirikari-inĩ ya hau kabere gũkorwo mathamĩte makoima Azimio magathiĩ kũrutithania wĩra na President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Na Uhuru akĩaria kũrĩa mwena wa Kĩrĩrĩcua thutha wa kũingĩra wabici na araikara thĩ, aroigire ithuĩ ta memba Jubilee nĩ tũgũkorwo tũgĩka mũcemanio na tũgũkorwo tũkĩheana mwerekera wa ũtongoria wa kĩama. Tũtirenda gũkorwo tũgĩathwo na gũtindĩkĩrĩrio nĩ borithi. Mũico wa memba na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩheana itua rĩa kĩama gĩkĩ. Nĩaracokire arang'ethera maabitha a borithi, aramera nĩ mwehĩtire atĩ nĩ mũrĩgitagĩra a Kenya. Ndamũria na gĩtĩo kĩnene mũno mũkorwo mũtegwĩtĩkĩra gũkorwo mũkĩhũthĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũteti, na nĩ ndamũria o rĩngĩ mũtigeke maũndũ mangĩthararia thayũ wa bũrũri witũ wa Kenya, thiĩ na mbere kũgitĩra ihoto cia Kenya. Na nĩ kũragĩire na thigithigi tondũ hĩndĩ ĩmwe borithi nĩ maraikirie tear gas gũtitimũra arũmĩrĩri a Kanini Kega na Jeremiah Kioni, na aikari a kũu Kĩrĩrĩcua amwe nĩ marokire na marakora Uhuru maramwĩra matiakenu nĩ ũndũ wa gũkorwo mahũrĩtwo na tear gas, marenda kĩama kĩeherio na kũu tondũ nĩkuo andũ maikaraga. Na Uhuru aroigire jamani, hata mimi hata sisi nyumba sio yetu, ati nyumba ti itu nĩ gũkombora na tũgũkĩte na njĩra ya thayũ. Nĩ tũramenya ona inyuĩ mũtinakena nĩ kũhũrwo na tear gas. Rũgano rũrũ kuma karatathi ka mbere nginya karatathi ga gatandatũ.